Twina ndaraca ĩ harĩa Kiumbu, ndaraca ĩyo ya cost 48 million. Twina ndaraca ĩno nayo ĩra cost 58 million. Harĩ na ndaraca ĩngĩ ya Gakungu ĩrĩa ĩraunganisha andũ ma Gakungu na Ngurubani, na ĩyo nĩ ya kĩndũ 78 million. Ũngĩrora ndaraca icio ciothe nĩ hakuhĩ 200 million, na 200 million kũheo cia ndaraca hĩndĩ ĩno ya mathĩna ma corona na mathĩna ma economy, na tukona Uhuru no aratukwatha kũndũ kũingĩ miradi teno nĩ kwĩra arũgamirio. No nĩ ũndũ andũ mamwe nĩ arata ma thirikari, andũ mamwe nĩ arata ma Uhuru, nĩkĩo rĩu mbeca ta ici no igakorwo itirĩ mũndũ cihutĩtie na no iraruta wĩra. Ndaraca ĩno wona yarĩka nĩ kũhota kũruta andũ ma mũrĩmo ũrĩa moke mwena ũyũ, na arĩa manao marathi kũrĩma mwena ũrĩa mahotage kũrĩma mategwĩtigĩra ũrĩa makaumĩria indo ciao mĩgũnda. Currently mũrĩmi wĩ mwena wa Ciagi-inĩ agetha mũcere wake kũrehe Ngurubani no arehire ngonia ĩmwe kwa ĩmwe na nduthi. Koguo ĩna ngonia 20, we nĩ ũcokere maita 20 ũgĩkĩragia. No rĩu ndaraca ĩno yathira marĩkĩragia na rori at once ĩgatwarwo Ngurubani, koguo na nĩ hekũgĩa na saving. Na saving hiyo ndio ndĩreta gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko. Na kwa mimi hiyo language ya kuweka pesa mfukoni ndio hiyo. Ũngĩcũthia mwena wa Kĩamanyeki gũkoretwo gũtarĩ na maĩ maiganu na infrastructure njiganu ya kũhota kũrĩma mũcere. Ũrĩmi wa mũcere to maĩ nĩ ũbataraga drainage, na drainage nĩ karavati icio rĩu ũrona ciĩkĩrĩtwo kũndũ na kũndũ nĩgetha maĩ matige kwaraha. Na andũ ma Kĩamanyeki they will agree with me and marĩtio ũguo atĩ rĩrĩa kwaura rĩu nĩ ũndũ ũrĩa gũkoretwo kwĩna infrastructure gũtira flood to ũrĩa kwa furandaga. Na nĩ njũĩ ona ndaraca ĩno yathira tucoke tuongerere mĩtaro maĩ mĩena ĩno ya Kĩamanyeki nĩ marĩkia gũthira, na mathira arĩmi nĩ mekũhota kũrĩma wega. Tuna thĩna mũingĩ mũno, andũ aingĩ manatwarĩrwo nĩ rũĩ rũrũ magathiĩ mathiĩte kũringana gũkũ mũrĩmo nĩgetha methe ibarũa gũkũ mũcere-inĩ. Na rĩu nĩ tondũ nĩ oka kũraũnji ndaraca ĩno nĩ twakena kũhĩtũkĩra mheshimiwa thirikari tondũ twamĩcokeria ngatho. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mheshimiwa nĩ atũthondekere intake mĩgũnda ĩno ya mũcere ĩtiratũraga ta rĩu thaa ici ta hingo ya riũa gũtirĩ itata rĩa maĩ rĩroneka gũkũ. Rĩu andũ ana arĩkũ marethaga gwaita mũcere wa natharĩ, no rĩu thaa ici mĩtaro ĩiyũrĩte maĩ rita nĩ kũhĩtũkĩra mheshimiwa nĩ tondũ wa project ĩyo arehire ya kũhinga intake, maĩ nĩ marakinya na njĩra yagĩrĩire. Nĩ tũkenete tũrĩ aikari a gũkũ nĩ ũndũ wa kũretwo project ĩno ya ndaraca. Nĩ tũkenete tũgacokia ngatho gwĩ president witũ na timu yake, ona gwata Honorable Kabinga wa Thayũ nĩ gũtwĩciria meciria ma thayũ. Nĩ tũrathĩnĩkaga mũno mahinda marĩa tũraringana gũkũ kwetha wĩra, ona angĩ aitũ magatwaragwo makanyitagĩrwo na gũkũ kĩanda. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho, na nĩ tũgũkena mũno ndaraca ĩno tondũ ona twĩna mĩrigo no tũthĩnaga kũringa tondũ tũringaga na maĩ ma bau tondũ tũtirĩ ndaraca. Nĩ tũkoretwo na thĩna wa ndaraca ĩno kwa ihinda iraya, nĩ andũ aitũ gũthi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ gwetha kĩbarũa, aingĩ aitũ magatwarwo nĩ rũĩ. Nĩ tũtete mĩoyo mĩingĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ, no mheshimiwa Kabinga wa Thayũ nĩ aratwĩciririe nĩ ũndũ wa thayũ, na nĩkĩo nĩ tũrenda thayũ ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Wakati hawa wafanyikazi wanapotaka kuvuka ng'ambo ile nyingine, hasa wakati wa mvua, inakuwa ni hatari sababu ya mafuriko, wanaweza bebwa na maji, ile kusombwa na maji. Kwa hivyo leo tumekuja ili kuhakikisha na kuona kwamba ujenzi wa hii daraja umeanza, na ni daraja ambayo itafungua kwa upande mkubwa sana uchumi wa hii eneo.